andu ni mahandite oro wega na riu kiria turabatara mbura. Mundu gwitwo Maina wa Limuru ni akugeithia mundu gwitwo no ngari aroiga mitambo-ini. Mheshimiwa Maina wa Limuru thengiu muno na ni arugamaga na Njanjo muno. Ngai twaro kurathima Mheshimiwa Maina wa Limuru. Au ni hega. Wina riboti? Na ugeithĩrie Maina wa Roast House ari gitonga kia no ngari ni andikitwo wira wa Jonathani ntago niguo njira. No ngari mu ritego riri riu we wira waku wa guthambia indo i. All right. Riu waikaraga moko me ma white. Ngai arutaga andu kundu kuraihu. All right. Thank you so much. Mundu ugwitwo Maina wa Limuru Ngai akurathime. Na ni utete muno. All right. Ni mundu gwitwo Maina wa Limuru no nginya akiarie. Mundu gwitwo aya orero guo nyambe ndore message yo na ni ndona mundu ugwitwo Gige na mundu gwitwo Mungu wa People Daily ni ndona nyamwe message yaku ni gukite. Aya asanti sana. Riu ri na ngeithie mutumia ugwitwo Margaret Nyoka wa Macharia kuria Mawanga All Nation na Ikuru. Na ngeithie twana twaku Ani na cia giothe na tukamwendithĩria muthenya mwega. Margaret Nyoka wa Macharia wa kuria Mawanga All Nation na Kuru mugeithike inyuothe. Asanti sana. Riu ihoro wa ngeithi ni twanina tuthie mwena uria we mwega. Ni kwega muno. All right. Na riu we gicokereria ni ndenda we wikare we mundu mutongu. Mundu gwitwo Muriithi Pastor Muriithi wa the Ark Church Umoja 3. Asanti sana Ngai akurathime na gwike wega. Ndenda we wikare we mundu we gitonga mundu we na mbeca itaramenyana. Kinyuru msafi teko ndenda wike. Ndenda we thimu yaku wingire hari happy bill number ni 584646. 584646 account name Demo K amount wikire igana rimwe. Giuka we niwe turenda gukunengera mbeca mani maitu. Riu ri muthoni we niwe uma na bairo yakwa. Aya ndenda tuthie mwena uria he maitu mundu gwitwo Lazaro niguo tumenye maitu nake ekuga atia. Ritwa riaku witagwo atia? Jacinta Njoki Kamuge. Jacinta Njoki Kamuge. Njoki Kamuge. Nimugukite na mbica? All right. Aya riu mbica iyo twendaga tugakorwo mbica physical niguo igatumirwo gitoro no nimugubangana na mwina physical. Nimetuma kwa namba yako. Riu no tumenyire uria ni tugukimenya ni atia. Aya riu mundu gwitwo gitoro hari uri ni ngwenda wibange oro riu na mbica i haha. Mbica ya mundu gwitwo Gabriel Kamuge. Githiti Gabriel Kamuge turari uhoro wake. Karungo Kamuge. Aya mumite kundu gwitwo Karati na Nyeri. Kou nikuo gitwaro wibange na mbica yo githiti guo. Aya ndio aya ni ugwibanga nayo. Mundu gwitwo uria urite ni mundu gwitwo Kamuge. Gabriel Karungo Kamuge. Karungo Kamuge. Riu Karungo riri 2014. Ni athomaga kana ni arikitie kana aigana gata hindi iyo? Ari mundu mugima tondu ni athomete degree na agacoka ageka masters. Icio ni mundu warikitie thukuru biu. Riu ri na mundu uyu aurire ku? Muthenya uria aumire mucii ri ni ndari majani-ini. No ta wiki imwe ri ongitua majani ni okite akanjira no ndagika yothe angithie wira. No muthenya ucio imagarire ndokire kunjira. Ndoimira majani niguo ndakorire ni athire. Na oigite arathie wira? No ndoigite niku. Ni ari na thimu? Ni ari na thimu. No
ndarĩ atũhũrĩra kuma mũthenya ũcio 2014 ĩno nĩ mĩaka rĩu ĩthiĩte kũrora 10 nĩ mĩthiru. Ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina? Ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina. Wĩ mwega? Ũhoro waku? Mwega mũno Maniari. Poleni sana. Asante sana. Rĩu rĩ mwana ũyũ witũ rĩ nĩ macongoiranĩte na mũndũ? Aca. We rĩu tũgũcoka tũkiuge atĩa? Ĩno nĩ gũkũhĩngĩca mũndũ ũgwĩtwo Gĩtoero, no nĩ ngũkĩrora tũmenya nĩ atĩa kĩhorere oro hau. Koguo gũtirĩ mũndũ mahĩngĩcanĩte nake? We okay. Aya thimũ nĩ mwakĩgeririe my sister? Yes. Thimũ mwageria gwathire atĩa? Thimũ yake ndathire nayo. In fact atigire amineana. So thimũ yake ndaumire nayo. Karĩ kaũndũ abangĩte? Well, nĩ akoretwo akiuga mũthenya ũmwe nĩ agathiĩ gwetha wĩra na arata arĩa akoragwo nao kũu mũciĩ gwitũ rĩ nĩ akoragwo akĩma promise mũikare gũkũ niĩ ndathiĩ gwetha wĩra one of the days nĩ ngacoka na nĩ ngoka kũmũgĩra. No ndoigĩte nĩkũ? Ndaugaga nĩkũ. Haya mũndũ ũyũ ũngĩ ngĩũria kĩũria na ũrĩcoka amenye nĩ kĩa kĩrĩ nĩ athiaga kanitha? Kanitha nĩ athiaga tondũ nĩgetha oke gũikara mũciĩ rĩ arutaga wĩra gũkũ Nairobi. In fact niĩ nĩ twaikaraga nake na wĩra wake wathira rĩ hĩndĩ ĩyo nĩrĩo kwarĩ na campaign ĩno ya Jubilee. Koguo nĩ mahetwo wĩra nĩ Jubilee, wĩra warĩ mwega mũno. So campaign ĩyo yagĩthira na thirikari yaingĩra rĩ mawĩra mau mathira rĩ nĩrĩ acokire mũciĩ rĩu gũgĩikaraga na mami. No harĩ wĩra baba mwethagĩra wa university koragwo kũu gwitũ ĩtagwo Karatina University. So mweri ũcio nĩgetha oke kũra rĩ marĩ very close na my father na nĩoyaga ngari ya baba agatwara CV ciake kũrĩa guothe arathiĩ na rĩu mũthenya ũcio nĩgetha oke kũra rĩ kana kuma mũciĩ rĩ a week ago nĩ ambĩte gũthiĩ nginya geka application ya kĩbandĩ gĩake tondũ nĩ kĩambĩte kũra na ahũthĩrire ngari ya baba. Koguo gũtirĩ mũndũ mahĩtanĩtie nake. He kĩũria ngwendete kũũria. Yes. Na ndoria ndũrĩ mũtirĩ mũranjokeria nĩ athiaga kanitha? Kanitha nĩ athiaga. Agĩũka tondũ nĩ kĩũria very crucial. Agĩũka kũra rĩ nĩ arĩ mũcirika wa kanitha o yothe? Tondũ kanitha ĩrĩa athiaga rĩ nĩ kũu gwitũ no ihinda rĩu ndakoretwo agĩthiĩ. Okay. Koguo gwakinya ũhoro wĩgiĩ Sunday we ndatindaga agĩthiĩ? Ti mũno. Alright. Aya rĩu tũraria ũhoro wĩgiĩ Gabriel Karũngo Kamunge ũrĩa worire 2014 na nĩoigaga atĩ nĩ arĩthiĩ wĩra na nĩ arĩcoka ningĩ okeire imwana ingĩ na nginya ũmũthĩ ũyũ ndarĩ acoka. Na rĩrĩa athire ndathire na thimũ? It was intentional. Nĩtiguo? Okay. Rĩu rĩrĩa tũgũkiuga wĩra ithuĩ nĩ twambĩrĩria na twĩhoke Ngai atĩ Ngai nĩ egwatha makinya ma magũrũ maitũ. No wega. In the meantime nyambe ngũririkanie we ũranjĩrorera thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash. Kwĩna mbeca cash money na draw ĩkagwo hau. Ririkana nĩ ũraheo rĩu harĩa wahũra star 675 hash. Option 1 Cheza Sita, option 2 Cheza na Maniare, option harĩa rĩu step 3 rĩu ũgwĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka gatagatĩ ga 1 nginya 6. Thomboca nĩ level ũrĩa ũkwenda hau hangĩ ha amount wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000 bob. Kĩrĩa ũkũigĩrĩra cingĩhana na ciothe ũkũhũrĩrwo maita na 5,000. Wathaka makĩria ma maita matatũ niĩ ndĩroka gũkũnengera 5,000 Kenya shillings. Hũra star 675 hash. Mũndũ gwĩtwo Gabriel Kamunge no nyende mbica yake ĩharũrũke. Gabriel Karũngo Kamunge na nĩ kũrerĩkana nĩ mũndũ o warĩ o mũthomu na nĩoigaga we nĩ arĩthiĩ wĩra no harĩa atagwetaga nĩ wĩra nĩ kwagathiĩ. Nĩoigaga nĩ kwagathiĩ wĩra? Aca. No oigaga we nĩ agathiĩ wĩra na nĩ arathiĩ ihinda rĩtarĩ kũraihu na nĩ arĩũka kũigĩra kĩ? Andũ acio angĩ me kũu nĩ akamaira onake amonie wĩra nĩ kwathire. Ithe tiguo? Koguo nĩ arĩ na mwĩhoko atĩ he handũ arathiĩ wĩra. Na nginya ũmũthĩ ũyũ kuma 2014 Kamunge Karũngo Kamunge ndarĩ acoka. Mbica ĩyo no nyende ĩharũrũke angĩkorwo Gĩtoero nĩ ũmĩbangire. Tũtarĩe mbica ĩyo. Alright. Aya no in the meantime nyambe we ngũbange oro rĩu thĩinĩ wa paybill number nĩyo 584646 584646 account name Ndamwake ngĩcoka
ndoka kwambiria guka gubanga namba cia andu namba maritwa ma andu aria makoretwo makiheo kindu gigwitwo bonuses ciao riu ni 60,000 bonus no itwetereire 350,000 Kenya shilling kego cokerere paybill number ni 5846 all right othie mwena uri ugi nyina wa Gabriel riu ri ni njui ni rugano rwa kieha mwana ucio ni wakaigana gwaku no wana namba 3 ni wana namba 3 all right niwe mukuru gukira asa we niwe mukuru all right riu ri andu mundu angiura andu ni makona ng'ano nyingi na maundu maingi njui ambica newe andu ndona yo katathira hau thutha niwe ucio all right na tugacokeria Ngai ngatho ni tondu wa utungata uyu wa Kameme TV na Kameme FM tondu mbica ino ironwo thi yothe na ni njui haria hangikorwo mundu uyu angikorwo ari ni njui ni gukinyira andu acio na twahoya Ngai akinye mururumo ucio mwana uyu acoke wa kuoneka tondu ni mwana wareretwo wega ta ciana iria ingi na Ngai akamuteithia ni mwana wari mugi no igwa athomete nginya masters tiguo nyina wa Karungo tariria Karungo na njira ya witikio Ngai agwikira mururumo maguru macio na ngakuhoera Ngai ati athie na mbere na gukwe hinya na umiriru na thayo wa ngoro na ndugatangike ngoro ni tondu Ngai ni arirehe mwana uyu aya Gabriel Karungo Kamunge o hari uri ni ni mami wanyu ni ni ndiragwita na mugambo munene kuma ituri nya cia Kenya o hari ungikorwo uri ni ndirakuhoya ta mamiguo ni tondu no twakwendete ona no tukwendete nginya umuthi uyu nie na baba guo ona ciana iria mwaciaranirwo nacio tuturaga tuhoyaga Ngai ugatumirira no miaka nirikitie guthira mingi ma utari wacoka mucii no ndakuhoya kungikorwo hihi kuri na undu twahitiirie ngoro yaku ningihoya urekeri uturekere tondu ona ithuĩ no tukurekeire o hari ari waigua mugambo uyu wakwa ngigwetha ndakuhoya ucoke mucii tondu no tuturaga tugwetereire na no tuhoyaga Ngai ugatucokerera ni undu ucio ndakuhoya waigua kayu gakwa jitika ucoke mucii all right thank you Gabriel Karungo Kamunge aikoni uratoigua please no nyende ucoke na mucii na twina sister ya Karungo ta mwaririe na ciugo nini brother yakwa Karungo Kamunge ni ninyo Kabi Kamunge ure mukuru kwanyu ririkana uria twendaine na haria twarereirwo ni mami mahinda mothe mami akoragwo akikugweta akiuga uria angikena angikuona haria ungikorwo riri turahoya muhera angikorwo ni twakuhiteirie ta family ri tuohere coka mucii ni tukwendete ma ungicoka mami no agie thayo baba no agie thayo na mucii witu ukorwo gikena koguo hari uri coka mucii ni tukwendete all right thank you Gabriel Karungo Kamunge na ithuĩ nĩ twawambĩrĩria wĩra rĩu ithuĩ mũtũtigĩre wĩra ũrĩa tũrutaga na kĩrĩa tũngĩbatara no comparison yanyu o twahũra thimũ mũkarespond na gũtirĩ ona ndũruru twĩtagia nĩ wega tũtheria hau ona ndũruru atĩ anga ya maguta anga atĩ anga hena andũ anga magũrĩrwo ranji ona ndũruru wĩ ihoro we nĩ njũĩ kĩrĩa ndũruru wĩ ihoro nĩ wamĩkorereire we nĩ wamĩkorereire asa njari nĩ wamĩkorereire ndwakorereire njari no bia eni ndumwire njaria ciarĩ ing'otore cia hindi ya Mũngeretha yarĩ na irima ha gatagatĩ yarĩ ya kopa exactly rĩu rĩ Ngai amũrathime na mwĩke wega ndĩmwĩra ndĩwatere na mũtigua mũndũ gwĩtwo Mũthoni icio nĩcio twahũthagĩra nĩ wacokereirie we nĩ wakorereirie nyamũ yetagwo 25 cent ai asa ndakorereire aya nĩ ndakorereire mũrathimwo mũno ithuĩra nĩ tũkũruta without a single coin tũhetwo hinya nĩ roho wa Ngai nayo Kameme ĩtũre rathimĩtwo gĩtĩguo reka mume mũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ mũngeithanĩrie kũrĩa kũndũ gũgwĩtwo Karatina he mutumia we hau wendagĩria o harĩa ũguo hau Maathai hau nja na iburi wĩhothia na wheelchair ndamuona ũcio nĩ mũrata wakwa mũno ndĩ twokire tũkĩmũrehera wheelchair nĩkĩo ahota wona agĩthiĩ tondũ yake yarĩ thũku na tũkũmũrurumeria kawĩra rĩu ingĩhĩtũka hau endagwo kũngũrĩra cai orotoro rathimĩtwo thank you ndoiga ũrathimwo nĩ Ngai
na guturie matuko maingi. Amen. Guoko gwake kuratura iguru riaku. Gukugitagira na gukumenyagirira. Ikiro-ini ciothe ukiruta wira uyu. Amen. Ngai amurathime na mwike wega. Na ni ndienda kuhoera kwanja riu we. Na muthe ni thayu. Amen. Riu muhorere uhoro ni mwanengera riu twanengera mwanengera Ngai na timu ya Njanjo riu manyari. Pass ni uguo. Thank you. Alright, acio moimite okure kundu gugwitwo riu Karatina na ni njui Ngai ni agucoka meke wega ni tondu mwana wao no aricoka akioneke. Riu de muthoni ni njui ni aciangi nao ni megugiuka na riu ndirenda kwamba gubanga mundu wothe ukwenda king'otore who wants money. King'otore ni njui ni gukorwo gikienda igira thiini wa paybill number ni 584646 account name demo wake 584646 account name demo wake. Doka guthoma andu aria riu mena bonuses ciao cia 60,000 nayo draw ikwo andu mambirie kugia riu na ciringi 350 hau akiri hega. Riu ri maundu ni maingi muno makoretwo makihanika na we maundu oro maingi na kwina ikuo mundu gwitwo Muthoni ndronire kindu kundu gwitwo Kirinyaga ndronire in a span of 2 weeks suicide ni ikoretwo cie nyingi muno. Roho wa kwiruta muoyo andu makeita andu Kirinyaga what's not happening. Tukahoya Ngai akorwo agiteithia andu amwe na ucio andu magie na thayu na reke ndimwire ng'aragu ihaga hindi ya iroimo koguo ndurengera kuga ni ati ndukanecirie kwiruta muoyo wewe yumiririo roguo tondu Ngai waku no ariuka kwiruta muoyo. It's not the solution, koguo kaba kwiyumiriria na tukahoya Ngai akorwo agiteithia mundu wothe uraigua te muhinyiriku muno meciria. Na ningi kaundu kange ningi ingera kwaririria kana kuga ni uhoro ningi andu makanyitwo ni yundu cia kuragana. Ndonire rugano rurakorirwo rwiho rwa mundu wiho wa taxi kuratwikire aronekire na guku Murang'a aikitio demu-ini na uhoro ucio riu ugakorwo ni very disturbing. Mutumia wake ni athire akiripoti na ndeto iria araheana itiratwarana na uria kuri tondu ngari iyo unfortunately ni yari na tracking device koguo ikonania kuria guothe irathii na ni okite mucii na riu kaundu kau mutumia ucio ni akioirwo arageikio thiini. Na undu uria ngenda kuga ni atiriri mwe mwahitania na mundu tiga kuoya riu ati watho moko-ini maku na mundu ucio menya wetio wa muciarire na mutiaciaranirwo nake ta riu uguo no ngari makwa maciaranirwo na Kangongu guti ona Kangongu agikuhitiria no ngari ucio no brother yaku na muguturanio nake. But any other person ni ometagwo any other business AOB ndukana korwo ugitagika kana ati kuhana riu tore it is a matter of life and death. Ni uhoro wa andu kuragana couples kuragana kau ni kaundu gatari kega. Mundu ucio arathire aracoka aronekana demu-ini. Mundu ungi no ngani na cokire hindi ingi nake agiuka o utuko na riu ageko inyua thuri mucoka kuinuka utuko mukamba kwimenyerera muno. Muthuri ucio no ngari tondu rona tari itheru ainukire utuko ri koguo manake mama ari ena andu mamwe riu menake guku nyumba. Mundu ucio athire akiuragwo ona kana gake ni kaigaga woiti gai kumukuraga baba akiuragwo agikirwo ngari-ini o yake ake Ngai ndariaga ngima. Mbura reke yure mbura ekiura gacira karia mathire kugera niguo magathie mate mwiriri ngari yathire gikwama na ikirega guthie koguo makiuma magitiga ngari riu niguo ni indo cia thi nguga atiriri we ona wina moko meri na kondu na moko meri riu uri ona kiheo giaku wina kio tigana mundu uri ungi mutiaciaranirwo nake thie we akorwo riu wina atiriu ukaruma mundu kana ugeka mundu maundu mori ukoiga hapana nilikuwa tu ni kama ka depression kana ukehocagia ati anga wina marakara okorwo wi murwaru murimu wa meciria thie thibitari enda ukapone na uko tigana ndwene tondu riu kiri kwira wikaga woraga mundu ucio na yo gacoka ukanyitwo ciana igatigwo ciana cia ndigwa. Please akorwo ni waigua hatiroko undu kiura ruga ni ndarĩtie ũhoro ũcio kana no ngari ũguo nĩ kuga atĩa ndĩti wega maitũ wĩ mwega karibu sana ngwenda mũbango nĩ no ngari na ndona nĩ mwabangwo wega nĩguo mũcoke mũmũrĩkwo na kĩndũ gwĩtwo kamera no in the meantime we ũrathikĩrĩria cheza sita ũrahũra star 675 hash
Ugahe option 1 cheza 6, option 2 cheza na manyari, option 3 ikira namba cia kucia munyaka 3 wambĩrĩrie na 1 nginya 6 rĩu ũgũcithombocanĩrio we ũkwenda harĩa ha amount no wĩkĩre gatagatĩ ga 20 bob nginya 1000 bob ũcoke rĩu we wĩkĩre rĩu pin yaku no ũhũrĩrwo maita na 5,000 na nĩngũcoka njũke ngũnengere ciringi 5,000 nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgeretie makĩria ma maita 3 hau nĩ hega. Nixon Brodo ndugere waiga kiura ruga sa Nixon Brodo gere oigo nugo kuhana nie ndiroiga riu akorwo ni raigua weta wina ngomera guthumbura eherera abothi Uhuru kage na hau maundu ni mekwagira riu ri maitu nie ni nyenda kwariria andu aya tondu ndingio tuigitwo haha andu ni moraganire muno kandi raigua guo riu we witagwo ni njitagwo Grace wa Mbui wa Muiru. Grace wa Mbui wa Muiru. Muiru ĩno nĩ yaku? Nĩ ya Murang'a. Nguĩ nĩ Muiru ĩrĩa ya harĩa Mang'u. Rĩu rĩ, Muiru from Murang'a kũ? Kamacharia. Kamacharia constituency ĩrĩkũ mbunge wa nyina? Ya Mathioya. Mathioya. Rĩu rĩ, nũ ũrĩte? Nĩ mwanake wakwa. Etagwo Francis Mwangi. Francis Mwangi. Okay, Mwangi orire rĩ? Orire 207. Orire mũndũ mũgima kana? Arutaga wĩra kũ? Arutaga wĩra kũrĩa airport. Kwa Mĩciri. Kwa Mĩciri. Aikaraga kũ? Aikaraga Kayole. Kayole. Nĩ arĩ na family? Aca ndarĩ. Nĩ mwaragia nake 207 nĩ kwarĩ thimũ? Nĩ twaragia nake no twarie nake ndagĩka ya mũico thimũ yake ĩkĩhora. Yahora ngĩhũrĩra baba wao akĩnjĩra nake ndaramũnyita. Tũkĩhurũka ũguo twanina kĩndũ ta kiumia kĩmwe rĩ ngaigua ngoro yakwa ndĩiganĩire ndĩrenda kũmenya arĩ ha no niĩ ndiamenyete. No ndagĩka ya mũico harĩ mũndũ wangorire akĩnjĩra Mwangi nĩ arahũrirwo nĩ mob magĩtunyana mbeca cia campaign na rĩu kuma hau rĩ na nĩ arakuire koguo tũthiĩ tũgacarie kĩimba gĩake mocarĩ. No ndoka gũkũ tondũ ndaninire thikũ ta 3 itakũhota kuma harĩa ndĩrĩ nĩ ndokire gũkũ Nairobi na tũkĩnyitanĩra na aya tũkĩanjĩria kũmũcaria no tũtiĩ twamwona nginya kĩimba gĩake tũtionire. Rĩu twacarie kũndũ guothe rĩngĩ tũgecira hihi aringirwo akĩaga gũkua agĩtwarwo thibitarĩ tũgathiĩ nginya Kenyatta tũkĩmũcaria kũu guothe tũkĩmwaga. Na mũndũ ũyũ kũheana ndeto ĩno rĩ nũ? Nĩ mũirĩtu wa my brother. Ũcio nĩwe waheanire ndeto ĩyo? Nĩwe waugire atĩ nĩ amuonire. No ndagĩka ya mũico twathiĩ kũmũrora rĩ nĩ twamwagire. Mũirĩtu ũcio nĩaregire kũruta wĩra mwega tondũ niĩ ndendaga anyonie tu ekĩrĩte atĩa gwathiĩte atĩa nĩgetha atuĩke nĩ oragwo. Mũirĩtu wa your brother? Rĩu kuma hau twamũcaria tũkĩona ta tũkũhĩtania nginya na my brothers tũkĩmũcaria nginya tũkĩmwaga kũrĩa guothe twamũcaragia. Ũndũ ũcio twacaria nĩ ithuĩ tũkĩnina ndeto icio. We aroiga nĩ onire akĩũragwo? Atĩ nĩ onire. Okay. Aya maũndũ nĩ maingĩ tũtige rĩu kũgera gacĩra kau ka mwena ũcio tondũ twahota gũtuthũra ndeto ingĩ nyingĩ mũno na nũĩ mĩciĩ nĩ ndogo. Rĩu ithuĩ rĩ twĩhoke Ngai ũrĩa wonaga kũrĩa maitho maitũ tũtangĩona. Na mũndũ gwĩtwo Francis Mwangi ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ. Mĩaka ĩrorete mĩaka 15. Na nĩ aĩtanagia na mũtuo Josephat bado. Josephat Mwangi. Tondũ aciarwo rĩ mũtuo rĩ augire to Josephat rĩrĩa rĩake nake agĩĩta nginya Francis. Nake rĩ auma atuĩka mũndũ mũgima akĩĩta Francis Mwangi. Rĩu koguo marĩtwa macio merĩ no ĩtwo Josephat kana Francis. Rĩu ũmwe nake nũ? Ũyũ nĩ mwarĩ wa nyina na mũthuri wakwa. Wĩ mwega? Mũno. Ũhoro waku? Ndirĩ na huruma niarĩ. Rĩu maũndũ nĩ maritũ.
no Ngai nĩ acokaga akamahũthia we rĩu rĩ kengũnengere kanya wanĩrie Mwangi na mũndũ wothe wanakorwo nĩ mũgũkĩte na mbica twĩnayo kana nĩ werĩa nĩwe gĩtoero angĩkorwo nĩ ũranjigua atacoka na haha angĩkorwo mbica ĩyo nĩ waneana ya Josephat Mwangi kana Francis Mwangi no nyende mbica ĩyo yaharũrũke oro rĩu haya rĩra warĩrie Mwangi nĩwe ũrĩa tarora harĩa nĩwe ũcio thank you Kajim thank you tondũ wa gũkorwo ũkĩruta wĩra mwega rĩu ndĩrenda warĩrie Mwangi ũmwĩre we wĩ gũkũ kwa Njanjo na harĩa angĩkorwo barĩ acoke mũciĩ haya nĩ tũthiaga tũgacoka andũ aya ndĩracoka thutha wa gwĩka ũthuthuria ndĩracokire kuona andũ aya twĩtaga ngũrũki cases ciao imwe nĩ ta icio agakorwo mũndũ athire agĩthũka kĩongo hanini no agĩthiĩ agĩikara kũndũ na tarĩu nĩ njoketie wiki ĩno nĩ njoketie andũ 5 mĩciĩ kwao na makoyo na he mũtumia twarĩ nake haha mũthenya wa Sunday ũcio wonyitĩrĩirwo nĩ atumia kuma kũrĩa thoko ya Kayole na mũtumia ũcio twarĩkia haha nĩ twamũtwarĩrio Mathare kliniki agĩthiĩ agĩthondekwo rĩu okĩte wega mũno anegwaria na pastor ũrĩa wamũrehete rĩu koguo nawe angĩkorwo he mũndũ wonete ta ũcio ndakuonia mbica-inĩ ĩyo hau TV-inĩ na wathiĩ thuthuria areta Francis Mwangi kana Josephat Mwangi jarĩria andũ acio makoragwo magethwo nĩ andũ na andũ ao matikoragwo na thayũ nginya hĩndĩ makamona nyina Mwangi arĩria Mwangi niĩ Mwangi nĩ mamu wanyu o kũrĩa ũngĩkorwo rĩ ũke nĩ tondũ nĩ tũkũbatarĩte mĩaka ĩyo nĩ mĩaka mĩingĩ worire na rĩu ũngĩkorwo wĩ handũ ũranyona please ndakwĩra ũke tondũ nĩ tũkwendete na warĩ mwana wakwa ũmwe wa mũmwe karĩ kamwana warĩ wowe wike tu ũke ndakwĩhoya ũke mũciĩ alright Mwangi coka mũciĩ angĩkorwo he mũndũ wonete Mwangi no nyende twaranĩrie nawe ingĩra thĩinĩ wa Facebook na mbica nĩ yoka nĩ yaharũrũkio nĩ yoka Kajim we sawa mũno nĩ amĩharũrũkia no nyende mũnjarĩrie angĩkorwo nĩ mũkuona mũndũ ta ũcio rĩu mũndũ gwĩtwo gĩtoero reke ume na nyina wa Mwangi na aciario cia Mwangi na he ũndũ ũmwe ngwenda kũmwĩra ritho rĩa Ngai nĩrĩonaga kũrĩa ithuĩ tũtangĩona no gĩe thayũ ĩni harĩ gĩũka tauhe mũtumia wĩ haha mũthenya wa Saturday ndamũnengerire mũriũ worire mĩaka 2 kanini gathire na mũndũ marĩ ndũgũ nake na andũ nĩ ta magũrũkaga oya mwana nginya ona tiyo wa mũciarire rĩu mũcokereire na mũtumia Saturday rĩu rĩ ndenda ũgĩe na mwĩhoko aya witũ tũkũhoya ũguo maniarĩ nĩ agĩgĩũka nginya na pipo na gĩtũmi mũno rĩ wiki cigana ona mbere hĩtũku tũrerwo harĩ mũthuri warĩ gũkũ warehete mwanake akiuga atũraga na mwanake worire tene ahana ta atarĩ na mũtwe mwega no igagetagwo Mwangi somebody rĩu kũrĩa tũgwĩka rĩ ũkwenda wathiĩ na hau ũguo rĩ hana ũngari ndĩranyitĩte ndeto ĩyo mũthĩ mwari na ũngari nĩ ekũmũhe details na mwanake arehetwo ndĩarĩ Kameme TV. Cheza kama wewe na cheza sita. Wehotanire nginyagia maita 5,000 ma beti yaku teke. Yes, ni uhuthu. Hihinya *675# uthake na namba 6 cia munyaka kume 1 nginya 6. Ikira mugigano wa beti yaku kuwehotanire nginyagia maita 5,000 hau. Cheza kama wewe na cheza sita. Wigire mweke muhari miekene ya gutuika muhotani. Hihinya *675# uthake o riu. Mundu utakinyetie miaka 18 ndagathake. Thaka na uigirereki. Itangatho riri ni rihitukie ni BCLB. Education is changing for the better. Gone will be the days when teachers had to sift through books upon books of homework,
when they walked around class just to ensure they connect with the students, when not coming to class meant missing lessons, or when they worked extra hours, usually late in the night, to ensure all students understood. Introducing the Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in with the country's education system and allows schools and parents to monitor students' progress effectively. From tracking and reporting to providing resources and effective learning tools, teachers and parents alike will be in the loop of each child's progress. With Mwalimu Plus, schools will not need to invest heavily in infrastructure. That's because the system offers the necessary tools, tablets, and the software at a great cost to enable schools get off successfully. Things are changing, and the Mwalimu Plus Learning Management System is at the forefront of this change. Ataenda kucheza nje na hii baridi yote. Why did you let him go? Si atagonjeka. Sasa asipofanya tizi, how will he win more trophies? To protect our family from germs that cause illness when it's cold, we use Dettol soap. Dettol soap with germ defense gives you protection. When it's cold, germs are transferred in different ways. And Dettol soap's germ defense protects you from up to 100 illness-causing germs. Be Dettol sure. Dettol celebrates Global Hand Washing Day. Ihinda rĩa kuoya ikinya wĩgĩre kanyamu wĩige stress thĩ nĩrĩo rĩrĩ. Ndeto mwaki irĩ haha. Rĩu no wĩhotanĩre kuma 10,000 nginyagia 300,000 ndagĩka ĩno. Nĩ ũndũ mũhũthũ mũno, ũraingĩra M-Pesa ũgekĩra paybill number 155571, account ũgekĩra Kameme, nayo amount nĩ ciringi 50 gũthiĩ nginya 1,000. Tumuloto marakwĩra ndũkamaĩrĩrie nĩamu ĩno nĩyo njĩra hũthũ kwĩhotanĩra kuma 10,000 nginyagia 300,000. Mũthako ũyũ nĩ mũhĩtũkĩire BCLB na ndũtĩkĩrĩtio gũthakwo nĩ mũndũ wa thĩ wa mĩaka 18. Hihi no ende mwana waku ogere oge mathomo-inĩ ma mathabu. Apply this water to 2 villages. Village A and of course Village B. We take the amount of water that is going to Village A and the amount of water that is going to Village B, we put together. Then we are going to subtract from the whole tank of 10,000 liters. Nitagera ithuĩ o mũthenya wa Jumamothi cianda thaa 3 cia rũcinĩ. That will give us 3,000 liters. Kameme TV na Mwalimu Plus, building a child's future. Ndona hau igũrũ tarĩ ta gathimbo. Gakari. Kũngĩthũka no ũrũhũthĩre ũndũ-inĩ wa mbara. Ni kwĩ defend. Mũndũ ehũthagĩra kĩrĩa arĩ nakĩo moko. Good. Ni koguo rĩu tũngĩthiĩ tumĩre atĩ mumĩre na haha taũni mũndũ agerie kũhana ta arahutia gĩbeti kĩa mama. Githĩrĩ koguo nĩ ũkwarahũka ta Joshua. Na no hinya tondũ nĩ mũrangĩre nĩ ũngĩ wĩna hinya kũngĩra. Kũngĩhanĩka rĩu ũndũ ta ũcio nĩguo. Kũngĩhanĩka. Nĩ kũhanaga mũgũteithia rĩ hau nĩ akũheaga ũrĩa ũgwĩka. Ndũngĩcira ũrĩa ũgwĩka atĩ ngũkua rũũ nĩgetha gwatuĩka. Koguo no ahũthĩre kĩndũ kĩrĩa gĩothe wĩna kĩo. Nĩguo guo. Agũteithia. Petro Petro nĩ kũruta arutire agĩcoka akĩrũcio. Thaa icio itiuma cio amba ũrũcokie. Nderirwo ate. Erirwo acokie. Nderirwo arute. Erirwo acokie harĩa ruma.
Okay. Na hĩndĩ ĩyo nĩ atemete mũndũ gũtũ. Hĩndĩ ĩyo gũtũ gwĩthĩ. Alright. Thĩinĩ wa studio cia Kameme FM na Kameme TV twĩna andũ me haha akũrinũ na mokĩte nĩ tondũ wa mathĩna marĩa tukoragwo tukĩrehe gũkũ kwa Njanjo na nĩkĩo ndĩrenda tũnyitanĩre nao na ndĩrenda gũbanga o thĩinĩ wa gĩcokereria ndĩrenda gũtua atĩ we nĩ ndoga gũkũhe kĩng'otore thĩinĩ wa paybill number nĩyo 584646 account name Ndemwakei 584646 rĩu rĩ wĩtagwo ũgwĩte rĩu. Niĩ njĩtagwo Francis Kimani. Francis. Na Njung'e nĩrĩo rĩũĩkaine mũno gwitũ Girigiri. Kana Njung'e. Alright. Mutumia wĩtagwo ũũ? Sera Njoki wa Njung'e. Sera Njoki wa Njung'e. Na Njung'e nĩwe ũyũ. Aya, njũrie kĩũria kĩngĩ tondũ andũ nĩ mendaga tondũ kaingĩ andũ nĩ monaga mũkũrinũ tita nĩ mokoiga atĩ ngari yuma na andũ atano na mũkũri na akũrinũ erĩ nĩ makoragwo makĩgegio nĩ mũikarĩre wanyu. Ngũrie kĩũria mũkũrinũ nĩ etĩkĩrĩtio kũhikia makĩria mũtumia ũmwe? Nĩ mahikagia. Alright. Sawa sawa. Koguo mũkũrinũ ta Kambũri wĩho wĩtagwo Kambũri wa Njoro. No ahikie atumia erĩ kana Karangũ angĩenda no ahikie erĩ. Kĩrĩkanĩro kiugĩte ndũkanyihanyihĩre ũrĩa mũkũrũ ũteithio angĩkorwo nĩ ũkũhikia ũngĩ. Alright. Na nĩ maandĩko? Mau ũgĩthiĩ tũgũkĩera mũthoni nginya akĩamba kũhingũria maĩ ũgĩthonenda andore wega. Rĩu rĩ na nĩ wega rĩu andũ magaikara magĩtaũkagwo nĩ ndĩrĩkuonia mũndũ ũrĩa ũrĩũka kũhonji nĩguo ũheane ũhoro wega akũrinwo andũ mataũkwo gũtuĩka mũkũrinũ nĩ kuuga atĩa. Ingĩenda mũno. Rĩu rĩ mũndũ ũgwĩtwo ũrĩa ũrĩte rĩ no ũrĩa ũrĩte nĩ Gacanja na Esther. Na Esther. Esther Muthoni. Muthoni nĩ ciana cia wici? Nĩ ciana cia Margaret Muthoni, Margaret Gathoni na Gacanja wa Njoroge. Rĩu rĩ na Njoroge wa Gacanja. Ciana ici cingĩgwĩta atĩa? Cingĩnjĩta mama. Cingĩgwĩta anko. Haya. Atĩ nĩ ciana cia Margaret Gathoni. Margaret Gathoni. Gathoni no harĩ we? Gathoni nĩ Maramu. Nĩ ndora hanini. Ndĩroria atĩrĩrĩ ciana ici ciũrĩte rĩ nĩ Gacanja na Esther Muthoni. Na Esther Muthoni. Ciana ici wanjĩra cingĩgwĩta? Cingĩnjĩta mama. Mama. Koguo nĩ cia mwana wa your sister? Nĩ cia mwarĩ wa nyina na mũtumia wakwa. Ũyũ rĩu wĩ haha nĩ ndanyita. Rĩu rĩ mũndũ gwĩtwo kĩrĩa Njoki. Koguo nyina wa ciana ici nĩwe your sister? Haya, koguo no magwĩte tata? No manjĩtire tata. Gwathire atĩa? Gwathire nĩ mbara yaumire kwa mũciĩ agĩtigĩra mũthuri ciana. Rĩrĩa atigĩire mũthuri ciana rĩu mũtumia my sister rĩrĩa aumire kuo rĩ agĩũka agĩikara nĩ tene tondũ na nĩ ta mĩaka 30 rĩu mĩthiru. Ũguo nĩ andũ agima. Agĩũka na ũhoro ũcio ũkĩhana nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa acemanirie namo akĩhana ta hana ta eherera ũhoro ũcio. Maikaraga kũ? Maikaraga kũndũ Nyahururu kũndũ gwĩtwo Rũmuruti. Rũmuruti. Rĩu magĩgĩthiĩ na ithe rĩrĩa twahanire ũhoro ũcio tũrakinyĩrwo magĩkorwo nĩ mahamĩte Rũmuruti. Ithe etagwo atĩa? Etagwo Njoroge. Njoroge. Haya, orĩtwe tu no ũrĩa mũĩ. Nĩ wa Gacanja. Ithe nĩ Gacanja. Njoroge wa Gacanja. Tondũ ithathi rĩake nĩrĩo Gacanja. Na nĩwe tũretha. Na nĩwe ũcio tũretha. Na nyina gwĩciria etagwo Muthoni. Ithe wa Gacanja ũyũ. Ithe wa Njoroge ũyũ. Onake ithe wa Njoroge etagwo Muthoni. Nyina etagwo Muthoni. Na rĩu rĩ your sister mwene rĩu ũrĩa ũngĩtwo eho na ona ti ningĩ ũkire ithenya rĩake rĩu ũmũthĩ ndoka tondũ rĩrĩa marabangĩte aragire gũka nĩkĩ sawa rĩrĩa marabangĩte gũka rĩ ti te sawa
Uguo nä ahana må ndå å tukanä alright nä sawa kinyia hau rä ndanyita inyuä nä inyuä må gå kä må rå gamä rä ra na Ngai amå rathime koguo tå renda må ndå å gwä two må thuri wetagwo Njoroge wa Gacanja maikaraga kå rä a Rumuruti nä ahikä tie må irä tu wetagwo Gathoni nä guo ahikä tie må irä tu wetagwo Gathoni mangä rä ti Gathoni makä gä a ciana ici igä rä Gacanja na Esther Muthoni na nä macokire makä kä hitania na mangä rä ti Gathoni Gathoni agä kiumagara akiuga kä å ra rå ga agä tiga ciana rä u rä ciana icio rä nä cio tå retha må ndå gwä two Gacanja na Esther Muthoni baba wanyu nä we wä tagwo Njoroge Gacanja na mamu wanyu etagwo mangä rä ti Gathoni na mangä rä ti Gathoni rä oimä te itå ra rä tagwo atä Ndemi Karau moimä te Ndemi rä u rä ciana icio rä kå rä a Karau ciana icio nä inyuä tå retha Gacanja na Muthoni nä inyuä tå retha no må tikä rä na mbica gä rä tiguo rä u ndärenda wä ke å guo we tata wa ciana tarä ria ciana ici Gacanja na Esther Muthoni harä a må rä niä nä niä tata wanyu wä tagwo Sera na nä niä mwarä wa nyina na mami wanyu na mami wanyu arä oho å guo handå hothe må ngä korwo ndamå thaitha mwä yumä rie na no ngene må no mahinda marä a tå ngä onana na inyuä Ngai angä må teithia nä getha tå rä onana onakorwo nä gå kå gwa Kameme må rä å ka nä getha tuonane na inyuä na ndä muonanie na mami wanyu mamu wa weho mami wa weho okay eho aya gwĩciria ciana icio nĩ mwakeigua nĩ mũrethwo nĩ mamu wanyu cũcũ wanyu arĩ oho cũcũ wanyu eho by the way koguo nĩ ngwenda ciana icio angĩkorwo nĩ iranjigua mwana ũcio gwĩtwo Gacanja na Muthoni baba wanyu etagwo Njoroge wa Gacanja cũcũ wanyu rĩ etagwo Muthoni na guka wanyu rĩ etagwo Gacanja akĩrĩ inyuĩ tũretha angĩkorwo nĩ mũraigua mũgambo ũyũ no nyende mũnjarĩrie alright thank you rĩu rĩ ndĩrenda mume ithuĩ wĩra nĩ twawanjia na nĩ njũĩ nĩ mwandĩkithia thimũ cianyu mũthiĩ mũgeithie Gathoni aikaraga kũ arĩ o kuo aya nĩ sawa reke tũkinyie hau mũmageithie othe na Ngai agĩkũrathime rĩu wacoka nginya kũ rĩu ndathiĩ kwĩgirigiri kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Viki nĩ aradirectire na areka wega mũno na rĩu ndĩroria atĩrĩrĩ mũikaraga girigiri handũ hetagwo atĩa Kambe ya Cumarĩ mũtigĩthiĩ na mũkĩngeithanirie Viki othe mũngeithĩrie othe na macho-inĩ othe mageithĩke githĩ tiguo nĩ ndĩrĩoka gwetha mũkũrinũ ũyũ ũgwĩtwo Francis Kimani okay trademark ya wĩra rĩ nĩ wa education knife doctor wa education knife doctor knife nĩ kahiũ rĩu ũngĩkinya hau ũrio ũguo tu na knife doctor ĩno ĩroka atĩa knife doctor tondũ nĩ tũhiũ thondekaga wa gĩthomo ĩgetwo wa education aya wa education omokori wa gĩthomo getwo na gĩthũngũ wa education koguo rĩu atĩ tagweta rĩngĩ wĩtaga wa education knife doctor wewe wĩ ndagĩtarĩ wa tũhiũ gũthondeka tũhiũ kahiũ gaku gathũka ngagathondeka rĩngĩ gaka-add value karĩa kendagio ciringi 50 niĩ ndĩkendagia 100 no gakanora ndĩkanorete na ngagekĩra guoko rĩngĩ gagathakara makĩria mũrĩa gaumire gwa kambuni rĩu hĩndĩ we kĩndũ gakĩndehera kahiũ woka girigiri ũngĩũka gũkũ basi nĩ ndĩroka nako banga nĩ wendagia banga njĩkagia ũrĩa mũthondeke ndutaga ũnorere wega njora I wish korwo tuma hakuhĩ keho kaigana ũguo ga athuri arĩa rĩu marathiĩ kũrĩa rĩ ndiramathondekera njora ng'ima ndĩragathondeka kaigana ũguo ndeka guoko ũrenda ta rũu rwa Paũlũ rwa Petũrũ nĩ ũgathondekera nĩngoka naruo thank you so much ũcio nĩ wa education knife doctor na ũcio nĩ ndagĩtarĩ wa tũhiũ thank you Ngai amũrathime na mwĩke wega ũngeithanĩrie
aya na we haria hothe uri ukamenya wira uria uraruta ni wira wa bata tondu riu ni twa advertise mundu gwitwa wa education life doctor akoni ni ukwenda kumuona kwenda kugura kahiu guthondekerwo kahiu wanjira wikaraga wira ukoragwo ha stage okay riu ndakwira kugia ngumo ta ndegwa ndui na wona indo okay aya ucio etagwo wa education life doctor na ngoiga atiriri we haria hothe uri kawira karia gothe urutaga gekirire na kio tondu ngai kawira kau ni kwarathimaga koguo ndugakaire ni wega uketiagira kawira karia urutaga o tuga tu wira wa kuiya na wira wa na wira uri kungi muthoni utari mwega wira wa kuiya na wira macio no mutu tutakwenda ukorwo we proud of jetereire ageni acio angĩ moke na rĩu in the meantime kamũiria mokĩte rĩu ndĩrenda kwamba rĩu kũhũrĩra mũndũ ũgwĩtwo Gladys tondũ nĩ mũndũ wĩna kĩng'otore ena mũndũ wĩna money just imagine rĩu ũkĩhũrĩrwo thimũ rĩu hello wĩ mwega turaria na Gladys kuhiriria thimu yaku riu ndakuhurira tondu kwina good news one man riu no amenya no mararia nake hello ni amenya no mararia nake no mararia nake hello ni urajigua madam ni urajigua Gladys no riu ni uranjigua hello ni uranjigua okay ni njitagwo Manyare na ndi guku gwa Kameme na he handu ugwikirite mbia ciaku igana niguo riu no wambiria riu gucokia muoyo ni ndambiria ni wambiria gwiciria riu ri ni ndioka gukwira atiriri we riu wi mwihotaniri wa ciringi ngiri ingi na ingi 350,000 Kenya shillings nona nginya no wongerera thauti kana ugwiciria ni kodi mani mbere hello riu ungihingurira redio ni ukuigua tukianiria nawe na riu ciringi ngiri 350 congratulations wiku na nginya no ambiria kuongerera volume na ikuru handu hariku etagwo atia London kana ngutinie 50 ni tondu wa kwaga guchangamka wikaga atia hello narathumburwo ni kindu gigwitwo network ucio riu munyaka ni wa mukora ngai arathimaga mundu uria kwenda na ni njuhe mundu uria korwo ni ringi changamkite ngai acaguraga uria mundu uria ekwenda anyway tuthie mwena uria ungi na mugeni ucio ni acoke niguo kamwiria turehetwo ingira thiini wa paybill number ni 58 46 46 58 46 46 account name Demwake 58 46 46 account name Demwake amount igana rimwe all right aya ne muriega ohoro wanyu kwega pio na namba namba 1 all right ogo aya ti amwe ndoga riri ni atumia muthuri umwe ni sawa riu ri uhoro wanyu mwega pio mwitagwo atia nyambirie na we ni nditagwo Beatrice Karigo Beatrice Karigo ucio ungi ni nditagwo Magdalene Wanjiru Magdalene Wanjiru haya ucio ungi Maritha Njoki aya mumite ku tumite itura ria kwa ndagika ino turaikara Zimmerman Beatrice oikaraga Zimmerman kwa ndagika ino aya Magdalena
Onani de Zimmerman. Mwe Zimmerman. Maritha. Mai mahiũ. All right. Rĩu rĩ inyuĩ we Beatrice na Magdalene. Gwatuĩka inyuĩ mũrĩa mũthuri ũmwe. Nĩ mũtumia ũrĩkũ mũkũrũ? Nĩ niĩ. Mũthuri etagwo ũ? No Kariuki wa Wanjoya. Kariuki wa Wanja. Wa Wanjoya. Ekaga atĩa? Rĩu wĩra wake rĩ akoragwo e bundi. Atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Madalena. We mũthuri waku nake akwĩraga akoragwo eki. Arutaga wĩra ũrĩkũ? Kwa magĩikara na mũtumia wa mũkũrũ rĩ nĩrĩ arĩ bundi no nĩ acokire akĩgĩa na tũindo twake agĩakaga tũnyũmba ta gũkomborithia. Atĩrĩrĩ mũndũ gwĩtwo Beatrice. Kaĩ ũtarĩ na update ĩyo? Ya tũnyũmba. Niĩ gwakwa njikaraga Juja. Famu. Juja famu. Njikaraga Juja famu. Nĩguo hikire akĩrwara mena ũyũ. Ati akũ sorry no wahiki warwarire muthe akirwara riu ari mari no iri ku Zimmerman riu nani ndacokire ngiuka guteithiriria to twamuthondeka turi ithueri riu kumania na hau ri riu nigwe gucoka agoka akora arwarire murimo uriku ni meciria kaniki Nenyu kanenyu mwamuheire stress. Asa. Mutiamuheire. Koguo muri atumiega. Na ndaigua ni muranyitanira horo wegie guthondeka muthe. Na riu inyuothe o mundu ena twana twake. Na mugaikara na thayo. Na Ngai amurathima. Ona uguo ningi mwoka ri gwetha muthe ri. No wega. Riu wena we tondu wake rugama gatagati kao. Ndi ucio ni baba. Ucio ni baba wanyu? Riu wewe wa mutumia uriku? Na riu niwe mamu wanyu munini? Tamakane muikarite reke ndikare ndimurore. Na muthuri ucio tukumwetha na ihenya. Tumwethe tondu no twende atutaririe maundu maigana ona uria hotete kumukontrol riu we ikara Juja farm. Wena we ikara ku? Zimmerman. Zimmerman ni kwanyu? Zimmerman ni kwake. Ni gwake. Na agigwakira Juja farm. Tamaka mundu ucio Ngai ni agiru ni kumuhonia amurehe riu akenerere wira ucio wake tondu mundu wina kio. Githe tiguo na nikio tukiri haha bica ni mukire nayo mundu ucio. All right, gitowero. We have a legend here. Niyo kweli? Niyo. All right. Riu first wife wina twana tigana? Ndina tutandatu. Nawe? Ndina tutatu. Ngai akiri mwega. Riu ni akwirite ni akuhikania? Kujira ni ajirite aikwira ni agira mundu na yo kiuga no nginya wambe oking'othe hanini ndinging'otha niĩ ĩtiguo ona wendi wake ndeke guo no kimwira ni tonjo koguo riu hindi ĩrĩa arĩ sawa ni okaga akarora andu ake kuria Juja farm na agathie Zimmerman. Wow. Riu ri mundu gwitwo Kariuki wa Kariuki wa Wanjoya. Na bicio no nyende haruruke bicio ya Kariuki wa Wanjoya. Ngikoni uratuigua ka gym we kure iguru harurukia bicio ya Kariuki wa Wanjoya niguo tuone wa Wanjoya. Riu ri muthenya wakura aikaraga kwao gwaku kana kwoyo? Aikaraga Zimmerman. Niki gwathire haria ambite akarora meri iri haria okirire ri Lucia niho thina ucio hihi wagithire ugizindi tondu okira ingate ambire agingata kira mundu uria bari hau agitigwo ari wika arwarite meri iri atekuhota kwiyukiria no nginya na irio ni kumweta muheaga na ni aragia hindi iyo aca ndaragia ni riu confirm kwe first wife ni aragia hindi iyo ndaragia kwa Saline koma mugitumberia mundu akiagira muthenya uria okirire akĩingata andũ arĩa othe mamũrigicĩirie ndarĩ mũndũ ndakuona nginya neighbor nginya u nona kĩamba kĩehererwo kwĩta mũthenya ũcio akĩingata na nginya ciana ikĩmweherera rĩu after ta mũthenya ũcio hwainĩ ũyũ ũngĩ rĩ nĩrĩa athire kũrora rent nyũmba ciake cikaga West gwĩtuĩka kuma kuoya rent ĩyo rĩ o tũtamenya kana nĩoire kandoire rĩ nĩrĩo tũcokaga rĩu kũigua
ati aingĩire ngari cia commercial akiumagara nĩ kwarwarĩte matigaga nĩ depression wow Ngai witũ mũhutia harĩa arĩ tondũ ũcio nĩ mũthuri ũrutĩte wĩra na moko make nĩ ekwenda oke eyonere andũ ake aonere tũcio tawe nĩ njũĩ wĩna twana nĩ aretwo guka githĩ tiguo koguo mũndũ gwĩtwo Kariuki wa Wanjoya agĩkorwo nĩ muonete mũthuri mbica ĩrĩa rĩu ĩgũka thĩinĩ wa TV na nĩ ĩrekĩrwo nĩ mũthonioro rĩu thĩinĩ wa Facebook ya Kameme ona thĩinĩ wa Facebook ya Manyare agĩkorwo nĩ ũkuona mbica ĩyo mũthuri ũcio rĩngĩ aikarĩte handũ na rĩngĩ nĩ mũrona nĩ mũndũ mũtukanĩre mũndũ ũcio tũtiroigire andũ acio matigage gwĩtwo agũrũki kurwara meciria no tũmũrimũ wa ũrĩa ũngĩ wa kawaida atiguo no ta kurwara cukari no ta kurwara BP no ta kurwara higo no ta kurwara malaria koguo mũndũ ũcio nĩ agĩrĩirwo nĩ kuoerwo na ikinya hũrai mbica ya mũndũ ũcio mũndũ mĩre thĩinĩ wa Facebook na nĩ njũĩ andũ aya nĩ megũcoka macemanie na mũthuri wao rĩu kĩndũ kĩrĩa gwĩka first wife no nyende warĩrie na mũndũ gwĩtwo Kariuki wa Wanjoya na hagĩkorwo he mũndũ wĩkĩte atĩa umuonete ndenda gũkũhe ndagĩka nuthu njoke nyingĩ he mũiruguo Ibjariei ithe wa Kinjo harĩa ũrĩ mũthuri wakwa ũgwĩtwo Kariuki wa Wanjoya nĩ ndagũthaitha harĩa ũngĩkorwo ũrĩ nĩ tũrakũhitaji mũno nĩ tũrabatara tondũ nĩma nĩ twerire Ngai atĩ agũcokie rita rĩa kerĩ na ũgĩcoka ũkiumagara ũguo na magũrũ ũgĩthiĩ nĩ ndĩrahoya nĩ ndĩrakũhoya ndĩrahoya mũndũ ũrĩa wothe ũngĩkorwo amuonete arehe riboti gũkũ gwa Kameme tondũ nĩ thumbũkĩte mũno ngĩgwetha gũtirĩ handũ itathiĩte right tũigue wĩtagwo nyina wao nawe wĩtagwo nyina rĩu ndĩrenda we onawe warĩrie mũthuri waku na mũndũ wothe ũngĩkorwo muonete ndĩrenda wambĩrĩrie Ndawacirwo tũtoka gũkũ kwa Kameme tũgũtungatĩte thikũ icio ciothe angĩkorwo hihi we mũndũ ũkuonete ndagũthaitha ũngĩcokere na ciana no tuĩke wa gũtũcokerera all right ndaigua gĩtwo ithe wao wa Kinjo kana mũndũ gwĩtwo Kariuki wa Wanjoya Koni ũratũigua hangĩkorwo he mũndũ ũmuonete no twende acoke mbica ya Kariuki nĩ yoka thĩinĩ wa screen ya Kameme TV Kajim all right thank you na ithuĩ nĩ njũĩ nĩ tũkuona mũthuri ũcio tarĩu wiki ĩno nĩ tũnyitanĩtie more than 6 families we mũira wa ũhoro ũcio angĩ nĩ harĩa tũtangĩhota kũmarehe gũkũ na mwanake ũmwe arani challenge mũno mũtumia ndĩrekĩrĩte wĩtagwo Sophia sani yake anathire all the way nginya Naroko gũthiĩ kũgĩra nyina koguo no twĩhoe angĩkorwo nĩ wonete mũthuri ũcio twĩre harĩa arĩ nĩ tũkũgĩra na angĩkorwo he kĩndũ arĩte nĩ tũgũka kũrĩha kana tiguo all right na andũ so far so good andũ aitũ nĩ mambĩrĩrie kuoya ũndũ ũcio na rĩu makoya okorwo nĩ ta mũndũ ta ũcio mũthũku meciria rĩu nĩ macokete kũmenya kũgũrũka ti kaũndũ karĩa tũigaga ga gũthekerera mũndũ nĩ mũrimũ o ta ũrĩa ũngĩ na gũtirĩ mũndũ atangĩrwara all right koguo nĩ ũndũ ũrĩa ngwenda kuuga mũikare na wĩiguano oro ũcio tondũ Ngai nĩendete handũ hena thayũ na wĩiguano kĩrĩa mũthuri ũcio athũkũmĩte rĩ rĩu rĩ tokia inyuothe na rĩu ndarora ngona mwĩna moko merĩ na inyuĩ no mũthũkũme koguo hatirĩ bata wa kũrehe bunjo andũ maikare maiguanĩte mendaine githĩ tiguo na mũthuri no egũka na nĩ mwangenia nĩ gũka mũrĩe rĩu mũreranire atĩa
riu kwacona nä kå kwä rorera nä tå kwä roragira na tå gakena må no må no må no rä u na må thenya å rä a kwahanire å guo rä u tå raturä te twä ranä te na nä tå gå thiä kwa Njanjo o kå u Zimmerman Zima nä kuo ndä raikara tugä te kå u tå tå gå ikara nginya tå muone tå giä kä te må no må thuri å cio niä ndä rakenda kå muona niä nä ndärenda kå muona tondå må ndå å cio hakiri ciake rä tiga nä kaå ndå kau ka å caitani karoka rä hakiri ciake cigå ru må ndå rahota kå iguithia atumia erä må gaikara na wendo å cio nginya rä u må ikarä te må mwetereire å cio nä shujaa ngai amå rathima ikarai na wendo å cio å rä a ngai agacokeke ekå rathima ciana cianyu na njiarwa cianyu rä u mwarå rä u må tiä teithia na tondå nä we wamwendire må rä erä rä u aguo nä guo gå gå gä thiä aya må ndå å gwä two nå ngari nyumä re na andå aya rä u no tå thece andå angä må ndå å ngä na rä u å nde rä u ndiä kana waciciria atä rä rä å kuona atä a tathi hau å gä ciragia tathi ume å gä ciria å rä a å gwä ciria rä u ä no nä tabarä ra ya Njanjo na tå thiä te oro wega na ndenda we wĩingĩre thĩinĩ wa Cheza Sita ũrahũra star 675 hash star 675 hash ĩkĩra namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka ĩmwe nginya 6 ũcithombocanie we ũrĩa ũkwenda ũcoke ũririkane rĩu harĩa ha amount no wekĩre gatagatĩ ka 20 bob nginya 1000 bob wacoka wĩka ũguo maita makĩria ma matatũ nĩ ũmenye nĩ ndĩrakũhe ciringi 5,000 nĩ ũndũ wa gũ participate tondũ na kĩrĩa ũkũigĩrĩra gĩkũhũrwo maita na 5,000 gĩtoero no wĩyũmĩtie na nĩkĩ ũronania wĩna kaĩ ũhoro ũcio wa gũkenia mũno wa atumia acio erĩ weciria atĩa okay na nĩkĩ kĩratũma nyone ũgakenio nĩ ũhoro ũcio mũno kwarĩ ciana kwĩnyua erĩ nĩ ndĩroria maũndũ maya maũndũ maya makoragwo me ma Ngai menya rĩu Ngai angĩkiuga nĩ egũkũhe ũhoti wa kũhota kwĩhumba erĩ handũ hatirĩ thĩna nona ũrĩa maiguanĩte wega nginya nĩ maroka gwetha mzai mpoa wao rĩu ũyũ mangĩmwĩta atĩa tondũ nĩ erĩ mshead ũcio nĩ mshead sawa hatirĩ thĩna rĩu wehorera oro hau tondũ ndona ndeto ĩyo nĩ ĩragũkenia mũno coka oro hau na rũciũ tũtikĩrĩ harĩa burudani rĩu nĩwe MC hau burudani ĩmwĩtagwo Titans of Mountain rĩu ũrute wĩra nakĩo tondũ no aigua mũthuri ũcio na mbũrũ ti kũndũ kũingĩ tio marehe hau marĩa ngũcĩ coka hau tigana na microphone alright tuthiĩte oro wega in the meantime nyambe ngũririkanie atĩ gũkũ kwĩna mbeca ciringi 350 na ndĩrenda kwĩra mũndũ ũgwĩtwo Pauline Ng'endo Njuguna woe thimũ mwena ũrĩa ũngĩ where you are one of the winners a ciringi 1,000 na ĩngĩ ciringi 350 Pauline Ng'endo Njuguna congratulations mũndũ ũgwĩtwo Andrew Kamau Thuku ũyũ nawe iyo mũhotanĩri wa ciringi 350 haya rĩu tũtigĩtie andũ 8 na rĩu ngwenda gũgũtũma thĩinĩ wa paybill number 584646 wa Virginia wĩ mwega kwa mũno maninyari rĩu rĩ mwanake rĩu no athomete no arathoma mũndũ ũgwĩtwo mũthomi no arathoma na twagĩcokeria Ngai ngatho amen rĩu rĩ mutumia ũikarĩte haha nĩ mũtumia ũrĩa twathire mwanake ũrĩa wĩtagwo mũthomi ũrĩa twareheirwo akorwo aruithio nĩ mission ya kũrĩa Meru tũgĩcoka tũkĩmwethera nyina rĩu gĩtuĩka rĩu mwanake ũyũ nĩ visually impaired ndonaga na rĩ watho wa maitho rĩu tũmũthomithĩtie nginya form 4 nĩtiguo rĩu nĩ tũramũreheire college rĩu hakuhĩ kũrĩkia mũtumia ũyũ rĩ ũyũ nĩwe twatigĩire wĩra ũcio wa logistics na maũndũ maigana ũna nĩ arĩ kana makoragwo mathoma na mũthomi nĩguo nĩguo nĩko gaka wĩtagwo atĩa
Virginia Waithira wa kuri. We niwe witagwo wa Virginia nikio wa Virginia tagwo wa Virginia. All right. Riu muiritu uyu ndomererire yokire ugituika ati riu muiritu wa Virginia arikia form 4 athire wira wa maid. Tukoiga atiriri na thina wake wale wa maitho. Maitho make mationaga wega. No arehire kindu hakuhi. No arehire no uyu nionaga hanini ti ta muthomi. Marathoma go thukuru iyo. Marathoma thukuru. Ni urahuthagira brains. Ndio ndirekire nayo KCSE. Ni urekire nayo KCSE. Wacerirwo maitho mahana uguo. Na riu urarutaga wira ku. Handu hetagwo wira wake. Wira wa nyumba. Na riu ni ukuhota kuona indo. Kana kung'ang'ana. Madam ucio ni mwega muno. Ni arani understandaga. Na riu waigaga ati wenda guthoma ki? Ndendaga guthomera kosi ya gutuma nguo. Ya gutuma nguo. Tailoring. Tailoring. All right. Koguo ni uri wenda ucio. Niguo. Na tugikiaria tugikigua uhoro ucio no koguo kothi no yoke in between kido 8 na 70. Ni moritie. Ne twatumita no ngana kiuria kuringana mwena witu. Ni tukoiga atiriri ni tondu ni warutire wira mwega wa kunyitirira mundu ucio ri. Na kairitu gaku garikia thukuru karathire maidire. Niguo. Na uranyitirira mwana wene ri kai ngai atange kuririkana. Niguo. Aya riu mundu ogwitwo no ngari agikoni uramuona na hau gitoro munjitire na ihenya niguo tubangane. Riu wa Virginia ni mwire oka na ihenya very urgent. Wa Virginia ngai itoro kurathima. Amen. Na gwike wega. Amen. Ni tondu wa kunyitirira. Riu koguo we ungiheo kothi ya gutuma. Niguo. Riu niyo itagwo ki tumitaga atia na githungu. Tailoring. Riu ndaigua gitwo fashion and design. Nditugu. Riu kahota guthondeka nguo tayo tumite. No gatumira kaingĩ rĩu we urenda kumenya cia andu othe kana cia atumia peke yake? Ciothe. All right. Na nitukugeria gukorwo tukiaria na thukuru cigana turore kana tuhote kurengerwo rehe riu undu uria we ugwikira ukiria ukuona thiini wa Virginia ni andu aya magusupportere mwana uyu no na kaire tukiari kaire tu wetagwo enda warie. Muriaga andu a Ngai na ni njitagwo Virginia Waithira na meririria ma ngoro yakwa ni gwika kothi ya gutuma ta riu ya gutumira andu nguo koguo ngimuhoya mungi support hote gwika kothi iyo no ngine muno. Kuna miaka igana? 23. All right. Muthomi na kita igana nake? Muthomi ngwiciria na kindu 24 hau. 24 hau. Riu ni marathomaga kahora ni tondu wa thina wa maitho. All right. Dada wa Virginia umahe na mbeo. Toro muiritu ni aguthoma na tungienda twina witikia ati wiki ino ngina wambiririe. Kana tiguo? David. Ko gasituma biu. Na ni ugutweka na ni ukoe muiritu mwega. Niguo. All right. Wa Virginia. Haya, mahe na mbeo. Ni ngenda muni supportire kairitu gaka gakwa nigetha kahota nako kwirugamia. Namba ni 0769 75 66 39. 0769 75 68 39. 69 75 68 39. Ekurehe mirisege. All right. Haya. Namba ni 0769 75 68 39. No nyende wikire kirio gwikira mwana yo tumuthomithie. Ni ari wathe wa maitho no aroiga we no ahote ni uri wagerereria asa asa tondu athikirie form 4 ngithi wira wa nyumba na githie Ngai twakuririkane muthenya wa umuthi no ngene muno makiria tamakani guthoma we wikire kiria ungienda guteithĩria muiritu uyu tondu she's visually impaired no when ona hanini tita muthomi na mathoma na muthomi. 0769 75 68 39.
69 75 68 39 0769 75 68 39 rĩu rĩ nĩwe ũgacoka oro haha gũcokia ngatho ithe tiguo mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ njũĩ nĩ ũndũ wa ũhoti wa Ngai rĩ rĩu arehagwo mbia cigana nyũmba 6,000 6,000 nĩ ũrutĩte ona mweri ona ũmwe miezi 3 koguo nĩ ũhotete gwĩka atĩ nĩ ũrĩhĩtwo mĩeri ĩyo igana ona na maũndũ no maingĩ ngateithĩrĩria aciari ũgateithĩrĩria brothers makarĩhĩra aya angĩ thukuru koguo rĩu we ũkwenda wĩra wa gũtuma nguo nĩguo angĩkorwo nĩ njũĩ nĩ waigua riboti ĩyo mũteithio wa mũthĩni nĩ Ngai akoragwo akĩgwatia ngwatio angĩkorwo nĩ ũkwenda kũnyitĩrĩra mũirĩtu 0769 75 68 39 0769 75 68 39 wa Virginia niĩ nĩ njũĩ ũrĩ ũkoha gũcokia ngatho nĩguo na Ngai gũkũnyitĩra mũirĩtu ũyũ rĩ nĩ kĩama nĩguo nĩ kĩama kĩa Ngai na agacokia ngatho mũno we ũrathimwo na Ngai agwĩkega tũhũre andũ acio angĩ njanjo no ngari rĩu no tũrĩ rĩu ndĩrona rĩu gũthũkĩte mũno haya kiuma Ngai na ihenya tũrore kana nĩ gũkũhoteka alright mũrathimwo mũno na Ngai witũ arekererie kũmwĩka wega na nĩ njũĩ nĩ ũgũthoma alright ndĩrenda kwamba kuonana na mũndũ ũmwe wa kũrĩa we aya rĩu ndĩrenda we wĩingĩre thĩinĩ wa cheza sita ũhũre star 675 hash wĩkĩre kĩndũ gĩgwĩtwo namba ciaku cia mũnyaka 6 gatagatĩ ka 1 nginya 6 ũcoke ũcithomboce nĩ harĩa ha amount wĩkĩre ciringi kuma 20 bob nginya 1,000 bob alright ndĩrenda kwamba rĩu kwaria na mũndũ gwĩtwo Zakari Bogo okay aya Zakari Bogo woe thimũ tondũ we nawe nĩ ũrekĩrĩrwo 5,000 Mr. Zakari Bogo will be connected shortly. Ina rugano rũingĩ nĩ kuga atĩa rĩu ndeto icio ciaheanwo rĩ 758 858 68 aya kĩtũrore kana ningĩ nĩ gũgĩũka nĩ gũgĩtĩkĩra rĩu rĩ maratwĩra atĩ andũ anyway nĩ tũkũmũhũrĩra wĩ mwega kwega mũno ũhoro waku timuru wĩtagwo Kevin Muthe kuma mwena ũrĩkũ Karatina nĩ woka gũkũ kwa Njanjo nĩ ũkire tene haya no wanyu ũrĩte my dad your dad wathire atĩa nĩguo rĩ my dad harĩa kũrĩa arutaga wĩra rĩ nĩ aheirwo rũtha inũke kũrĩ on weekend na agĩũka spend weekend mũciĩ no mũthenya wa gũcoka wĩra rĩ ahũra thimũ nĩ acokete rĩ arutaga wĩra kũ handũ hetagwo Mũrũgũrũ ĩ mwena ũrĩkũ Nyeri athiĩ ndacokire athiĩ auma mũciĩ rĩ ahũrire thimũ kũrĩ kĩndũ thaa 8 akĩhũrĩra boss yake kimwe nĩ acokete wĩra na kumania na hau ndaigana gũkinya wĩra na ndaigana gũcoka na mũciĩ nginya ũmũthĩ nĩ mwaribotire kũriboti nĩ tũribotete mũgeciria nĩkĩ gwathire hau nĩ ngorwo ndĩmũtukanĩre tondũ rĩa mũico nĩ kũnyua njohi arĩ kĩrabu na rĩu distance ya kuma kĩrabu gũthiĩ stage rĩ ndiũĩ ũrĩa hathire rĩu thimũ thaa ici thimũ ndarĩ thimũ yake ndĩingĩraga ndawarĩrie baba wanyu na mbica yake ndĩna mbica yake aya ndawarĩrie baba wanyu
umwire we guku na giko he mundu uwi kuria baba wanyu ari atwire. Okay. Nindirahoya baba Gibson Wachira ugikorwo aikoni uranyona na kana haiko he mundu umwe kana oi hari ari ndirahoya ajirire kana ahurire ona thimu nigetha ngoro ngicoko ni thayo tondu ni nginyite handu nginya garus hope to guti handu itamwethete ndimwethete mathibitari-ini nitugeretie nginya na DCI na tutigana kumuona uno hoe aikorwo he mundu ngikwa mwe amuonete kana baba aikoni rajiku hari ari no nyende coke na mucii. Alright. Ndikwenda kwe ngoro tondu andu nimonekaga na wiyumiririe ino ndire gwithira baba wanyu ngitwero ni ukuwete mbica yake aya aya ni mugubangana na gitowero riu ndira turikirie na ciangi riu wira ni twawajia make sure ni wanengera gitowero mbica niguo ikio thiini wa Kameme TV getiguo. Thank you sir na wiyumi na ndugakue ngoro asa. Thank you. Yes thank you, God bless you. God bless you. Alright, ndenda kwamba kwaria na mundu wi haha Alice. Urugitwo Alice Gatugi. Hello. Alice wi mwega? Ono? O ni man nyari urakuhurira wiku? Uko Meru? Na ulikuwa umeshiriki cheza sita? Yeah. Mara ngapi? Nimecheza kidogo kiasi. Yeah. All right. Lakini ni more than 3 times. Yeah. All right. Sasa wewe utawekewa 5,000 saa hizi. Yeah. Wewe ukule. Serious? Yes, serious. Hiyo sasa hiyo unanishangaza. Yes, iko hivyo. Wewe huu ni Manyari anaongea na wewe na dili maheni na dili idhero. Yeah. Sasa in the next like 5 minutes zitakuwa. Alafu wewe utuniforwardie hiyo message kwa hii simu Yeah. Utawekewa sai. Thank you. All right. Haya. Uguo ni woge ikaire na ithu ni gukirekeria turakirikiria reporting. Na gitumi he mundu njuririe ndoria kana mundu ucio ni athia kanitha oro yothe na ringi nduna understand kile gitumire njuri uguo mundu gwitwo mso no kwina kindu kiretwo radicalization thiko ici mundu agathie radicalization magathie magatwarwo kundu magacoka riu acokaga ringi guka kuoya andu aria angi. I'm not saying that is the case, no ni kira kiratuma njurie ni gwenda kuria menye uria kurathi. All right. Twina andu makinya guku na ni ageni akwa na ni arata akwa na ni andu wega. All right. No in the meantime nyambe ndige ndagubanga thiini wa paybill number ira turahuthira ndenda we wowe kingotore ya ciringi 350 iciru ni kununga iranunga riu cie haria no mucingo iraikia wa paybill number thiini wa 584646. Paybill number neo 584646. Account name nyandikira ndemu wake. Nidona ni mabangwo ni mundu gwitwo Nugari na Nugari nake aikara etiranetie ta gitonga kia Lazaro. Uguo ni gugeikaraga. Ni gugeikaraga. All right. Na ni gwenda kuhurira mundu ugwitwo no ni tukirikiria mundu ugwitwo Samuel Kagiri Kinyanjui. Aya we uria gwenda wike we tondu riu twaigira riu in a very serious business. Ndenda we wigire thiini wa 584646 account name Demo wake. Murega. Hamjambo. Hatujambo. Sasa ni vile tu sasa microphone yetu nigusugucoka kurehagirwo microphone ino no gari dona time ne gwika ate. All right. Yes. Naona leo nyuso si kama ya Saturday at least mko sawa. Yes. Mundu gwitwo Saida. We mwega? Ni mwega muno. Uhoro waku? Mwega. Ni turakuhoire muno na Nugari. Thengio muno. Muno. Hata tuliwaombea nyinyi wote lakini ntwanyiha muno. Tuliombea huyu mzee sana.
Thengio muno ndanya. Na we mundu wa bata muno. Thengio muno. And you are a true Christian. Nyihite muno. Todo Mkristo tumefunzwa upendo. Pia kwa Uislamu najua umefunzwa the same. Kabisa. Si ndio? Yeye alionyesha upendo. Hakuna anyway reke tutigane maundu macio na ate mugeikara na mundu uyu gwitwo atagwo Fadhili ndagwo Fadhili mugeikara nake ukimenya tajira atiriri nyina wa Fadhili we mwega oro waku sasa wewe ni lugha gani wewe unaniambia? Mimi ni Mluya. Wewe ni Mluya. Uliho? Ndiyo. Uli Muramu? Ndiyo Muramu. Kabisa. Sasa umepata sasa mtoto. How was your Saturday? Saturday? Yani ilikuwa amazing. Yani sikuamini na sikutarajia. Sasa nasema sasa nisha kupatia mtoto, mulienda wapi? Tulienda lunch. Tukatoka lunch, tukapromisiana. Wakakuja Sunday. The following day. Walikuja Kibera. Sasa amejua nyumbani. Na ukatayarisha wale wengine? Nikawatayarisha wengine. Na ninajua katika hiyo kijiji pia walishangaa. Yani imekuwa kama history huko. Kila mtu alituona. Zaina tulikuona, Wambo tuliwaona, Kameme. Kwa hivyo sasa Kameme huko Kibera sasa imeshika sana. Imekuwa ushuhuda kubwa. Makedire muno. Makiuga kwanza watu wetu wawili wamepatikana je ule mama na Kibera na sisi. Sasa wakakuja Sunday au hebu nikuulize Fadhili. Sasa Sunday ndio huyo umeenda ukapatana na watu wengine, uliambiwa yao ni akina nani? Wenye waliniambia kwamba ni watu ambao walikuwa wamenilea, walikuwa wananisaidia hapo. Nasema si hao. Kuna watu walikutana nao kaambiwa sijui huyu ni dadako sijui nini. Bro. Ndio walinionyesha. Okay, sasa ikakuwa aje? Ilikuwa sawa kabisa, nilifurahi. Mali nilizaliwa, nilienda kuona. Place nilikuwa nimezaliwa. Mkaenda kuona. Okay. Mudogo wetu Saida. Ule. Uhoro wa na andu ni makuhoire muno nginya na thaa ici. Na ganyi hambo no mere. Todo news. Mudogo wetu muthoni Ngai no aguteithia. Hari news wa break hiyo. Niguo. Iyo news cia gutwarithiria ate. Ni ndoni watukanirwo. Ndatukanirwo muno ona he ciugo ciendaga kuma kanua no Ngai agiteithia citiaumire. Tondu ndamakire. No news icio mwanjirire ri ni ciatumire nyende my brother makiria. Kugona ni kumwenda wa mwendire makiria. Mwendire makiria muno. Ni ciugo iriko ciendaga kuma igitiga kuma. Ni undu wa Ukristiano na kurerwo na nituhunjagia ri he ciugo ciendaga kuma ni undu wa mucukani no Ngai agagiteithia cikagu tondu wanjira ati uyu ti brother yaku ri. Okay, ni ndio igire ti brother. Wanjirire baba waona baba wanyu. Ugo no go damani sa. No brother. No brother. Okay, mali tu tia rito ni muthe umwe. Ndenda gukuria my brother. No ngiuga reke ngiri. Umetaka kuria tu. No na ti kuria roria. Ti kuria roria. No uria wetaka kuria tu. Mana ni nyihite mbere ya Ngai na ndi mwarimu wa kiugo no kiugo kiu gikire makuma. Ndenda gukuria my brother. Wewe wina mutwe mo ukinjira ututi. Oyitorere twawe nake waje ado. Na njira nguhirite riu mucukani ndagukwira muri atiriri. Kogurukaga the. Ba. Icio ni ciugo iria. I understand. Na ni tura understand. Kono ndamakire mo. Tondu njuru wa makire. Na ni tukuturite tu saire muno na no Ngari na all our followers even right now who are watching, they are praying for you. Amen. Tondu hauti kaundu kahuthu. Na ujuri atiriri. Baba wanyu ri uria etagwo atia? Etagwo Kahindi. Kahindi. Mathias. Ni mwaritie nake? Ndoritie nake. Riu later. After Saturday. Hantu aragia nake. Riu ri ni amenyire ndeto eno. Ate no amenya maundu. Asa tondu ni ndafuatire uria wanjirire ri wanjirire kambe kumwira. Na riu ri. Ndirenda atiriri. Kigitumi kiria gitumire tuke wa mbere tuma go celebrate. Twabe to celebrate. Amen. Na tumenye hali yenu iko namna gani. Andu meciragia hizi story ni stories za jaba.
Na zile ni maodo stage managed. Kwanza huyu sasa huyu atasema Mkikuyu ni Mluya. Sasa yeye tunaongea aje na yeye. Ndio sasa nimwambie tu stage manage. These are real things. See, these are real things. Wewe ndio ulikuwa umeza ule mtoto. Haya, leo ndio ndirenda kuoria tiriri. Tondu nitokita haha na kindu kia mbere. Ndirenda wabe nitugwe mamu wanyu niwe turetha tondu leo we are all united to make sure at when tuona mamu wanyu. Amen. This story of yours is like a movie. Ni uhoro turi andika ibuku-ini. Like a series. Na ni kaundu ona uri andika. Tondu atiriu baba wanyu agithia kihikia makigia nduguna nyina wa Fadhili. Magia rio na matiaciarire akioya kana. Nitatafsiri. Si unaelewa? Akioya kana gaka gegwitwo Fadhili agithie nako na tuwe ithe mugaciari. Athie nako ri na mugei agiria agatwarire u. Agatwarire mumu wao mucie. Mutumia wa brother yake mukuru. Tondu ucio ni tumwitaga mamu. Mamu wanyu. Ne uturerete. Mamu wanyu. Ona mamu ari okuo. No agicoka agithie. Riu athie ri tugitigirwo mutumia wa. Riu mugitigwo. Na okire akiuga kaka ni kana gake na tugithie na mbere. Na ndegucokia maitho na thutha. Ere mutumia uyu ni ndoire mwana. Ni icigo iria ngenda kuria muthuri ucio with all due respect. Mwana tondu ni akioire ri. Oyaga mwana niki etwinyihitie muno. Mwana ti wake na ni athie nake. Na nyina tugukua kuite mama yake aja kufa akotu sawa ni athie na mwana. No nyende to gutiri we are not accusing anybody na tishira. No nyende kumenya niki giatumire. No nye icio nicio ciurio ingenda kumenya. Mamu wanyu ri no wa mui ni kurorire. No kuhitania mahitania. Nego ndiroria riu kogo we ni wa muonete. Kogo we sure ucio ni mamu wanyu. Ndi mui. Utigakorwo ningi ni kiundu takiria kio. We sure ucio ni mamu wanyu. Ndiciuga pio ucio. Mware igana. Njiarirwo teika. Uciaritwo we wiki. Etagwo atia tondu ni we onokorwo guka maita ngiri imwe guku ni ndikatigirira tuona mamu wanyu na andu wanyu. Amen. No gario no ko guka maita ngiri. Mamu wanyu etagwo atia? Etagwo Saida Muthande Juma. Saida Muthande. Riu Muthande no ni yaku. Muthande no anga ni ya Central. Muthande no ni ya Central he mundu ungimwe wao. My aunt etagwo atia? My aunt etagwo Saumu Murugi Juma. Na he ungi wetagwo Amina Gadhoni Juma. Na he my aunt ungi uria mukuru fiu. Etagwo retwa ni rirorai. Ndukamake. We no korogo kamaita ngiri. We riu we na gate pass. Ni tugatigira tuona mamu wanyu. Amen. Katiguo no ngari. Amen. This will be a testimony. Kamuiria riu twabe jeke itangatho riri ndirerwo. All right, thank you. Na ndenda we wigire thiini wa cheza sita hore star 675 hash. Na ihenya oro riu wewe gwatire kingo magic giaku narua star 675 hash. Thiini wa cheza sita chagura namba cia kunya munyaka ithathatu ciikire. Ucoke hare ha amount no ikire gatagati ga 20 bob kinya 1000 bob. Hau ni hega. All right. Na mbeca ici ni ndona ni irarengwo igoti cia mundu ucio ni ndona ni ciarengwo igoti tondu handu ha ngiri ithano ndona cioka 4992. All right. Aya, thiini wa Fabil nayo ndirenda gukunengera mbeca nawe ciaku ngwiciria ndika nona cino cigukirengwo igoti igira thiini wa 584646 igira thiini wa Fabil number tukirikiriria 584646 account name demwa K amount ikira igana rimwe ni kurikia turarikia ni kuhinga irahinga na ihenya ikira thiini wa 584646 account name demwa K. Riu ri tena sasa ikasemekana sasa huyu huyu sasa ni sister ya baba ya huyu. Ni kuna kitu ningependa kuwasihi tu. Mnaona huyu kijana huyu ako na roho ya utu huyu kabisa. Saida wewe uko na roho ya utu. Ningeenda muikare ro uguo. Huyu ni mtoto wenu.
rä å ndå å rä a ndoigä te nä u therie rä ndoigä te cinduku yakwa ndoigä te rä må tirä a ithe å mwe nwanyita tirä ithe å mwe no lakini your brothers that brotherhood should remain githä tä guo ama unaona nje wewe Fadhili ucio ni bro yako na rä u ni mama yako u ni aunti yako nä twaiguana alright rä u å guo nä guo tå kuga na rä u werä å yå nå ngarirä Kameme TV, muthegi wa ruriri. The Mwalimu Plus Learning Management System, an education management tool that fits in